Giri kwa mweri ri. Okoma mwanyo hothaga giri o wiki ne girinya. Girinya ne mbeca ngithi arihe mukawa Mombatha. No we mukawa Mbamburi kana kuria kungi kana nyumba BNB. Na enjoy agatubira agaikare mukenu. Onia andu maisha mega maisha mena murio maikare miaka mingi. Tai guturia atumia icagi-ini mathiate muno no kanitha na gukama ng'ombe na ki. Cenjerie andu muturire na aciari anyu tigai kuhothera hunjia. Aciari aku no mandikire mundu wa wira wa gutua nyeki, umandikire mundu ukaga kumeka pedicure ku mucii. Ni magathambio miatuka magathondekwo ndwara mamwe na miaka 80 agathambagio maguru agacocorwo miki agahota kwambatia thakame kana mutimenyaga maguru nike muiguaga mai ni macokire maguru andu maraimba maguru ni gutura gutire wira ungi mekaga ati no makamire mathiururuko hau nja magacoka ni mathi mathambio mamu anyu na baba wanyu makarirwo tukondero hau magekwo masaji makorio gurigori maigua mena mbia makaigua wega okamatwara saruni no kone buika hako ka chemical na igathambio na magathathayo magekwo masaji baba wanyu akahathambio nderu na ikagucio gekirwo tubita makaigua wega kenia aciari anyu tigai gutinda mugitwarira hunjia mbia no korwo nduri na aciari ndungiaga mama kana jirani mundu wina muciari utari na ciana ingi muteithie tuika muciari mutumia ucio wa mucio ucio wa thini mutue muciari waku mukenie mutwarage saruni akaigua wega mena muthuri wake ndukamahakanie muria muthuri waku akoragwo kumwira Juma ndagoke andu ria kumutwara matware macuhe mugithi angi matire maingira excavator makaigua Nairobi ne mame enjoy muthenya mugima kamarihira ndereba kamatwara Masai Mara kwi mundu wi Kenya ndari ona nyamu mutware Masai Mara no murihire mukawa ukamura guikara tourist nawe guikara rugamite onawe ugacihura mbica tiro ndungi thimu ya ngirinya na matano gwa Safaricom gwitagwo nioni akeona akihura mbica atiga gukorwo no kandabambe nako akaigua mukenu akeona tourist bururi akona nginya miaka ukamuongerera 10 iguru umenye muciari angikena uguo ni wa muhe miaka 10 ingi to ndangitekera gukua agukua ndimura ni gutamuka etamukira guindira na tutugukua mwaka uyu ungi magakua tondu we hurira muhuri kiria ngoma aria ndete kehera no ngimwira ni ndienda gukua ni gukinya miaka igana tacocora wandira ngoigua ati gukua angitekera gukua turona biu ni munogu narorete igana so no nginya na menyithie muciari waku muturira ni uri murio nigetha riragĩrio nake guikaranga akona miaka iyo ingi gutari ruto gakorwo atia no ende gutura nake akona kiundu giki giothe muniko wa ngoma wi Kenya ugathira atia no mende kumenya tigai kuhia hunjia mbia cianyu nengerei aciari anyu macienjoy baba wanyu no kone muriu muhe anyu agaku ari muriu umenyaga ni wakenirie muciari waku nginya agikua akue mukenu nonsense ne heo mbia ici enda gucinyua ciothe enda kumbana ciana thiathiete ugikiona ni urimu areko nawe ukioya mamu anyu muige wega no kumwira muthia mucia muthire urathie naguo ndukuherithia mami riu tirire twa ciana ciakiraga kiria tugwika tutikumenana no ni mami ngukwehereria ngamuthambie ndimuthondeke ni majega kuyigithia ndukoya mutumia wakwa oitie wa mutumia wakwa ngwe nani gukorwo waturehere mutumia ungi ndina guthambia othere waje uturehere iundu guku so thondeka andu makenie geria kumahe maundu mega geithikai tona ndamugeithia blessed K Kate Mushina Betty Fini Miki Mwash Miss RK Notike Rumba Joseph Kehara yes Kate wa Mushina regi Ani Mwangi Risi Nimo Magi Furnitures Perry J mwaka hau mukandika ritwa singo tukamenya aria singo ni igana aria hiku ni igana tondu muko nina miaka 5 turi ha tugithi gutaranitha na tutare 10 tutaume ha 10 tuthie 20 ni mahitia ni mukaugaga ndiende singo arumera muhe mukamenyaga ni ndi singo uria ungi nake wi mwanake ukauga ni ndi singo tondu ndothe mukire na sundo tutimenyaga nginya arume aria marabatara andu macoka kunyandikira na message siro mamenyaga ni ndire mundu riu kumenya atia nginya wi nduri bisa na nduri ritwa uretwo Kenya kana kabisa gatheri Kenya mugwandikite kakatuni riu iyo ndicio riu gakorwo mutiguteithika mwina urimu ucio no nginya ukearia nyenje tagwo Njoroge na ndi single ndi free tangia ya ngari mundu ngenda kundwara handu yakwa no kururuma Kirisma iko na wambiririe kwandikana gicaina guku ora tutinine ndagika igiri ni noti yake rumba we aria kairetu ti horo thari we kana kamwe tu ni kairetu kamiaka 20 kindu na kana kamwe mundu wi hau urenda mundu ucio no kana kamwe tu nako agathia thiete kehera kiharo hei kwandikana kinyamu giruga tutaraerewa tutikumenya gituruma kogo no iguthario kana aria keri athi na mbere na kwandikana ruga tutara understand ukamuikia nja tondu angikora tene mucaina na reita Christ Michael go ni kuga ati fake name mugutu tondu tacio ni tutarenda haha aiko ni uranoga tutikwenda guka kugio akiri ni mundu taramenya uria reka kwenda kabisa Isabella Jerry mama Kebombo what a gift hand naitwa Shiko niko single na sina mtoto no kaigawe na miaka igana tondu aya ni munyanya na matire manyitireire une
o virginity kanitha-ini kwina atumia mena njira mena miaka 45 na miaka yake athirire kwa Harrison yahurirwo thimu ngerwo ni andu mahenetio ni Wairimu wa Karen miaka 40 angi makahenio ni mundu gwitwo Mwai miaka 40 angi mahenetio ni Waweru maratwikinyirie miaka 40 anake mate kuikania marathie jama kamatigo kanitha makiuga bwana asifiwe kuria koko no nginya mumburire andu aya maume kou makethe athuri na riu tondu andu matiri makinya nginya kuria mangionera muthuri onu matiri mathia kucaragio naku maranjuria tukuruta ku riu nikio ndiramwira mumenyane andu mamenyane muka haha mukamenyana arume othe meha makaririo na nyoka wi mundurume ugatwira wi mundurume ti uka wandikite marito fani ta Shirinken Shirinken ni general jigwa hari ori oka haha mugetia video mugetia link ga mukaingira haha tukamuhura kabiru mundu urenda mundu tukarora nake acio mahana ati agikunju meko na waiganjo acio othe mokaga haha umenye mothe ni singo mugagitwira mukiendaga tau tugakimenya tugakiamba ku exclude tukamenya amandaga tatia Karuse ni maumira na Karuse araiga ni maumira tukamamenya tondu mokaga mehithanitie na maritwa mangi thu tutimenyaga ni arume kana ni atumia magacoka airetu aria mehana ingi muno na ingi ona ni virgin no igwa ngimatire nginya ciana taru cianjirie riga gukoma na mundu 2008 muiretu ura nake urariraga ni muhara ni araharuru ni ngoma nake riga gukoma na mundu anga miaka 6 tiga riu muonete ate anga u mukariranga ni mukaririo kosa ndeto icio mwembe muriganirwo biu wandine ke ni ngorege ni ngiariganirwo he mundu anjuririe kiuria ria mwana gucokia aranjira atiriri niki kiuru na gikuyu ndiramuria gikuyu ariku no nducio ni nyonia ni uthire na mbere ke atuma ndijarie ndigitha ndikwario nducio no reke ndiuhutie nigetha no tuteithanio kaundu nyothe munjire is it worthy agikuyu Kenya ngima mukiaririria mukurino umwe mukurino cino wa mbere guteo ni andu igana single mother mamu wao mateirwo na ciana 6 kenda 10 to yai moko iguru niki kiega he karango gitumite Kenya ngima mugakorwo mukigura mukioywo hakiri nginya TV station handu ikoro ikiaria uhoro wa mundu ungiandikwo mabuku-ini ma history yakoraria uhoro wa macukura na matakataka na mai na iremba etwaria mana tina uru with all due respect niki karango enakio kia bata ya gutuma akaragiririo Kenya ngima nginya ministry media tanyandikirai niki karango ari itondo ndoria ciana cia single mother ni nyingi muno ciana itathomire ciana mamu wateirwo no karango gute mu marayo mwe na twana twiri igatuika big deal ati nginya Kenya mutire ndeto ingi muri aragia andu othe muno natamena hakiri ugakora marario ndumwe no ndu uyu ugakorwo makiwikire tari ndu wa bata muno niki kiu niki rugano murenda kurutwo tari very big deal niki tutaragia ndeto cia kwa matifa kundu kungima muthamaki acenjie ruriri niki tutaragia cia waciori twaria cia bioko inange ndeto ci mabuku-ini ma history ya Kenya niki kinene kiu ni what is karango ni taki gukoragwo ati Kenya ngima nicio murakirio nacio andu mathi mainstream media mutikimenya andu othe matwikire project ya thirikari agikorwo andu metereire news maigue mundu ngicenjia ruriri mundu ngicenjia bururi mundu ngi ndeto political uria njaruo o muthenya kakacungura a David Wafula baru yake githi mareka news cia kwira andu uria ateti a kabira ciao mareka thirikari no uria marauga gikuyu-ini murakorwo mukiheo cia karango is it worthy is it making sense to somebody he mundu ranyitwo ndirageria kuga gikuyu-ini handu mukorwo mukimenya uria thirikari ireka niki kiraiywo mbea cia mathukuru ciiko kuma Kibaki atigira wira hanari Uhuru awonjorithirie nginya hana no urathukiire ha tubati uikara tukiguithagio ndeto ici atukorwo nicio turaiguithia andu no ti ndeto cia giconoko cia mumaraya wa mundurume na niturona guria rathiuruka rira ina mbeca utire kwa mundu atarakomete atumia ciothe marefanya niega ni maramuteithia kihiko giake na andu ona korwo hikia uri no wambere guteo ndeto cia Diana iria tungikiaragia ni cia andu ta Princess Diana wa UK ucio me mabuku-ini ma history karango ti wa bari ya Kenyatta karango ti wa bari ya Waciori karango ti wa bari ya Matifa tungiaragia cia Matifa uria tungiona muthamaki thiini wa nyumba ya Matifa mundu aturutira Moi ona nyumba ya Moi no ukaima muthamaki in future mucii wa namgwa uthamaki no ukauma mbegu tukoro tungiroria no kwa Moi ugakorwo na hakiri njega ndagatunyamarie ta ithe tungikorwo tukiarĩrĩria maundu makwa Matifa no kungimira muthamaki uria ugukuria undu tondu nyumba ya uthamaki ono ni kire no uthamaki tiga ni Matifa wacenjirie maundu Kenya katiba akiumira akiuga saba na kirehe kiundu kia no nginya kugarurwo katiba ukigia mundurume
ukira rume aria ngita matiba gutire mundu enda kumenyaka kwa matiba ni kuri mwana ungirugamio aheo hinya itonga ici ciothe guns ciothe cia Kenya itonga iria nene oregak mathimoe mwana ucio mamuhe hinya mamutue muthamaki kugia muthamaki kwa matiba gwako igi wa mwere no kume mwana Mũriũ wako igwa mwera anyitirwo ni andu ta wa Njĩgĩ na aria angi na Gacagua maigirire mbeca ciao turute muthamaki thiini wa mĩciĩ iyo no tuone muthamaki no turiukiraga rucini tukaria uhoro wa uthuri wa Korino maraya mage Korino usangiri wa Korino agando cia Korino nonsense. It's not even worthy. Down in the history line gutiri handu karagwo akandikwo gutiri hindi mwakora mabuku ma history mandiketwo bari ya karago kwi mumaraya wa mundu rume umite Murang'a wetagwo Muraya anga maraya kwe mundu rume anga wekete anga matiri handu makandikwo in the book of history makariganira uria internet igatharuka indo ciothe itharuke yahora tono igakihorio na sakurio hindi makamena na Russia na America eguthwo kuri iguru internet ihore indo ingi ta ici exist na iria ciandikirwo mabuku gutiri mundu gathina gutiri buku ria history rikandikwo rwa karago maundu mangĩ nĩ ma ngui ti ma ũgĩ ona hanini gutiri ũgĩ twĩ naguo Gĩkũyũ angĩkorwo no mũikarage thĩ ũtukũ na mũthenya no korwo Ruto nĩ agũrire mainstream media ciothe nginya Kameme na kuna Inoro na andũ hende tũingĩte bati cia kwarĩrĩrio rĩ kana rĩ aha kana ciandĩkwo social media igathirĩra o kũu no itigakinya mainstream atĩ Wanjikũ aikarĩte mũciĩ aciari maraheo cia karango marerwo ngathirwo arĩ ngaciamũka agakũra atuĩka ngandũ nonsense. Kenya yagire standard pio ikirwa ikoragwo below zero gutikoragwo tukabira iringi ikirwo James Orengo thibitari kabira ici ingi ciothe magika andu mareka content creators na makiaria ndeto maratuhe thirikari ng'ania narenda kuma ng'ania narenda kurisaini tuiguagira kwa andu angi Gikuyu ni mucene wa ng'ania komi ona kabani ngihuraga ngituika ndirahurana na kihoto kia andu matiga kuiyirwo kanitha-ini ni mani joini tuteithie kuohora andu aria mohetwo makanitha-ini tondu ino message no ithi kunene muno korwo ina ndimana make sense ukoragwo tukiarĩrĩria uhoro wa njangiri cia rume na ni create mara create scandal nigetha maiye andu kaskando ni akarago mugutura muiyagwo nayo nginyari kamutangikira mwiyuria karago niki ni taki na ni tau atakirwo wa mbere kumbana murarega kwaria cia hece ndungu niki muthuri watĩĩtwo Kenya ng'ima tondu ni mundu winite miaka miingi murarega kwaria ta icio niki mwakiuga ni arombanire na kahikia mutumia wake na kaiga ndi watumia eri akaumira muraraga kwaerera ni ciake niki twambĩrĩrie hau ni turanyita ni project ya thirikari ndirarega na ndu murarega guthi kwira ciothe makire niki na kugia na mundu gukiria mucenene koyo ati ni kwaumira ng'ania nake ni andika ni gwatuika na mukai mwana guthi ndaikare guthoma kari witu ona aratwira muka mwana nende guthama bodi yathi gutwike atia imo maraya cio niyo kwina ciana cia andu cie mucii nyina tangi afondio na nathari ya 1,000 nawe ni raimira kahotherwo milioni 10 riu atarire ningi imire hotherwo milioni ingi agure ngari ingi acoke amwire ngari cia muthuri akacirũka cingarora-ini hai igikinya kiria ona Nyahururu tondu ngicinde mutingicinde na njogu ukimia ni tuwe gutire nyamu igikimia ta njogu na nga dinosaur tondu tutoye akinyite ku uraihu nonsense. Andu ni matukirie komesha hii story ishe karago ne kondo kaga guthi kwirorerwo na andu makaga kuona na makaga kwaria ni ta kikiu karago will never be anywhere. Is nobody, son of nobody, not somebody, is nobody. Haria Kenya kinyite bururi ni guthuka urathuka na o muthenya murokira rucini mukiheo cia karago na mukathi kwaririria na mugacithikiriria na mugacihura muhuri ibatie utiganwo nacio. It's time to stop nonsense. Andu ni ihinda ria gutigana ndeto cia ndu cia karago aria indeto ingi ona kana ni ciario hathire thina no ciario TikTok na kuria kungi no andu aria angi mbai muri atiriri ni kwaria twaritie cia thirikari igathira ni turamenya kana barabara ni igwakwo turakinyire haha ati o muthenya na murerwo ni andu karago akirietaga scandal ici ciothe niwe wandikaga script andikagirwo script ni andu akamirehe no we orekagiriria makora mabanganite na mukaiywo na ndeto ici na ikahana ni ng'enithio mutire mwacigwa na mugakenerera na turamwira ni scandal cia go create mukuhiga mweko ati nice marketing. He's not worthy ukorwo akiariririo ni akorino igana mahikanetie ona maria akorino na kakona atumia 3 kana 4 ukorwo na kiremba ukorwo akihura umaraya ti undu munene matuire mehurite nacio ni kiratuma karago is a big deal tona hobithagia mundu ndari andikwo mundu no study 6 ndari andikwo kundu wira mwega akarikia ndari andikwo ni kambuni ona emwe ndari qualification ya wira wothe tiga gucangithia mbia ona nitiga tumenyaga tuiguire kuria mbiriirie kuria heirwo kiheo kiu ni gia kugura kiu gia kuria kwa Illuminati nigetha andu ahothithia andu makahotha mutire muramenya nginya mbia cenyu munega ndo deposipa nonsense ni muiguire nginya akorino mekuo aria mangite makiuma ni matwiraga
Mutumia ora gwetha Regina riria ndikorire nginya akorirwo kuu ambia kuheo kiheo gia kuiyuragia kanitha mucirege ni nyu murenda akomane utire hindi agacoka raini kwa mutatinda na mucokia acio mara mucokia na maraiaga nao ona hindi yothe uko ukihotho ngani ne ruta 10,000 ati maruta 100,000 marutaga 1,000 na cio mukerwo no ikaimbuka to ni nderirwo ni mundu wa ina sako tiga gucoka kuhenio ino yothe ni scandal na ni twamwirire o ringi nyamu ino yothe script yandikitwo ni JJ no amandikire umuthi ndakimwira no nigetha munoge mutigane nayo script ino yari ya kwandikwo na ndematiamenyete ni gatuthurage undu kire tuthurite umuthi uyu na riu after script yo kwandikwo ni maikaraga riu makongerera maundu mangire muthi na mbere ni movie. He's not worthy gukoragwo akiariririo Kenya ngima tiginya gwaka memera kuria kungi kwa inoro wa kuria kungi ni mahinga station ni makare mu ni maga kindu gia kwaririria ni matwirage no gatuika muthamaki gwa Kenya tubati ukorwo tukihaririria mwana uyu ukarugama thate tu twendi thate tu tondu thamaki no ucoka thaa ici gikuyu-ini no nginya tukaucokia mugacokia na ndeto cia karangu ndeto cia obuthi cia rimu mumaracetekirwo mbere guteo kana ukorwo agikoma nao na korwo arakoma nao itinakire riake nonsense ndeto ici cia utira tukiaririria ti wothi tubati ukorwo tukimenya ati riu uria barabara igucokio uria ciana igucokio thukuru uria mbea cia thukuru igucokio uria nurses mekurihwo uria arimu mekurihwo tunjie ku take response kiria twambie kunyita andu ta women rep mamenyera ni mandikirwo wira ni marihirwo ni Ruto maingire marute wira uria marihirwo ungineanirwo milioni 300 ni MP mukamuria wikite tena mbea citu tubati ukorwo tugifight MP not karangu tubati ukorwo tugifight riu andu ta senators komera mbesa no wanirwo miradi Ruto ni arekereirie mbia tondu wa mbere president wira ake ni gucaina tu mukaneo mbesa mwike undu marakena muno mukihurunjuka na ndeto cia karangu makarega gwika undu gikuyu-ini gutire mundu uraruta wira uria heirwo nikio mumburia magaginya ruta makundu atari kana ni bangi kana ti bangi ndio bati bangi ciake guturehere tondu ni athukia maundu maingi muno na bangi icio tutire bata ukoragwo tugeciria tubati ukoragwo tugeciria muthamaki ugiuka rugama no Kenya utire mwana wa mundu ukiraga ageciria ati no arugame ekirwo handu nikio kora turarisa ikondo akuru tugacokia thirikari-ini tubati ukoragwo ukimenya kwa mbari yang'ania kwina mwana wathire nginya ruraya githoma agika economics kana agika nginya political science koguo twina ciana igiri kwa mbari ya matifasi ngirugama citeithie gwika uu kwa mbari yang'ania ni kuri uthamaki ona kwa ngengi muigai ciana cia mbari ya Kenya ta kwa ngengi kwina murio kwina mundu ngioyo aokirio ni andu tondu andu niyo indo tutiri undu gitureci gitio wa ngori no mutire mukamutua mani gutire ndagituika governor kana senator akiri waki mukirage rucine na ndeto cia umara cia ukurino cia nako itira make sense is not even worthy ona kama tukikaragia cia royal family cia mbari ya kiria cia twakirwo Prince Charles ni arenda gwika uu tugakiuma hau tugakirwo America Trump augire migration ni racenjirie tugagikuria andu at least ici tiro ndu ya kuria ni cia mumaraya wa Murang'a mucoka muka gutwira githirwa riake kiaigana ganga ucio ni ndeto iratuteithia na kire ithirwa ciake ukiria theni matari nginya thirwa ri tiga yake nderuku ona kaba ucio wikiraga inyatha cia murume kwi mundu utari yes that's primitive orocine gukoragwo tukiheo ndeto itara make sense ni hinda ria gucenjia it's time to change kameme ni yagorirwo ni Ruto rimuri heagwo bullshit theri gutire hindi gukario ndeto ikukuria bururi kana gikuyu-ini mukamenya uria kurathi na mbere kwasa hindi ria kuragaya no thamaki ugithagaya no na guku na gugithukangio marehage scandal giki gia karangu kana kiria giguthi na mbere marageretie kurehe ndeto ingi irarega kwariririo no karangu ciake ciahutio ni andu othe ni mekururumuka makamakũrie channel ciao nacio YouTube channel tutu ni ndugutinda tukiaria ndeto icio nikio wona ndaregania nacio haha ndeto icio tondu ho ndakinyire ndingĩkorwo ni ndirera andu wira uyu wari scripted gacoka gakona ndiroka ngawaririria kou ni kuma market na noise marketing nikio na ndiaragia no he mundu ranjuririe kiuria kiu is it worthy ndirora nima it's not worthy tondu ndari hindi akandikwo down in history ndari handu karangu akandikwo ekaga kana ateithirie bururi ona tukoragia ngikua atia ni uria thukangia maundu maingi tondu mawira hindi ciothe story no ekiario bururi ukoragwo kiiywo kwina indo irendio ni thirikari riu mucero riuma ngako Tanzania anga gwakorwo kwina indo ingi iriumaga mutigukora mugifight indo icio back andu mukorwo mukiarĩria biacara cianyu kana maundu manyu cumari ni hindi uraingira biũ thukangia indo cia gikuyu mukiaria cia karangu na nyumba cigana kuma menya kugurwo na nyumba icio ni akinyetie ngoroba cingituma atahithia ndegutahithia Nairobi andu nonsense savage ona guturwo ni rwamba wa njuki ni bullshit maundu mangi morimu mararĩrĩrio Kenya ukarigwo ni atia ukarigwo andu othe me hamwe ni ma project ya Ruto nginya aria mureciria ni mekumuteithia kuruta Ruto magakorwo nio project no arihe
ne ruto masibaithia andu nginya time ethire na time egethira andu magatigo me surprise mwero ithi mutirageretie ithi kugira mu mwakire mu wathi uno ngenda muhoe ngai muika kuhoya ngai mukathituka uria gwathie mutigetikia na ndothe makire na makire ki mefanya nao niko makamamaka no ndigakorwo surprise ni kuri nyuraia mukagutho surprise andu othe mwitikite maramuteithia tondu ngituiria muno mitugo no gikoyo-ini peke yake scandal itarathira matira focus no ndungitiga muceneneko no kabira ici ingi ciothe utumenyagira news ici ingi kuria kakasungura Lee McQueen David Wafula maundu mothe marekika mbunge mararekagiririo kuu acio ni mararekeria maundu mothe marathi na mbere Sifuna ne ugire ona ng'ania ne igire Kimani ne eka ng'ania ne ona kuria Gachagua aracinwo na muka twamenyagira gwacio aya makoma keria cia karango hindi yo marihaga scandal kengere matigatura thirikari yaria kuhusu Gachagua geka indo guko igibingwo na ingi na topic itara make sense na guku. Is it making sense to somebody? No goita gutararia kwagirire no ni mundu mugine na nyito ndirenda kuga ni kurabatara change na mugina uge munene muno agikuyu mukagia na uge mutikana taho ni mutahitwo na ndititari na njira. He is not worthy at all gukoragwo tukiarire atumia igana turareta ciana tu single people tu single ladies no ingi thiini wa Kenya mundu mukomwe guteo na ateo ni umaraya wake rigwo nginya komaga na makanika rio gwake no rakomaga na andu makeup ni sokuru ucio ni mumaraya ni mundu ni cio cia kwariria. It's not even worthy. It's just nothing. Nonsense. Ni motado rai mone maundu magithukanga tubatie ukoro ndeto iria tungiaragiria ni kwirwa kwa igiwa amwere uria maherithirio ni history ria gathie down the line uria maherithirio ni Moi makigaria kugarura kugia na opposition Kenya makigaria gucenjia katiba umuthi utongire ona Moi giti-ini kana Murio Moi angetigeira Murio gutangietikirire kuma andu ta kuigua amwere maki sacrifice nginya kuihinywo uti undu matekire mena matiba makihurwo shoku cia hakiri brain kimero ti magirigwo magitura meirimo magikua meirimo andu tukiaria ndeto ta ici ni ciana citu igakura cioi Gen Z no mamenye ni kwari angi mageretie gwika ukiruta kina mahotanire matiga gukua ngoro o muthenya turamahe cia umara cia karangu cia naku manga thirwa ri nene ngao mucibia ngando ungi na ngari kumia njogu ndeto itari na bata kabisa. Gen Z magiraigwa kuri andu angi mahurirwo tao kuruta Moi kwari wira maigwe ni kwari na ka history ndeto icio ni itiaragio ni mwena ingi nyingi guku cia gutariria andu ria karango akomiria ngana karango na ngikoma na wakire mundu atakire wa mbere kuhaicana haiya ona kiara to iya mugituheaga ti cia wahu mugaitura wahu wa Kenyatta ucio wonaga ni omeriirie maingi karai hau tukumuhe mugagitwira cio thonyu mwena history ya nyingi oguo murahota gutwiria cia karango mugatwiragia nginya cia wahu ugatwira wahu ahikiriirie atumia usahikiriirio kahikiriirio muthungu Kenyatta ucio wiguaga ngina ni wa gatano kana gatandatu taici nicio mugituhea ngina gakiumira kaiga ni ndomeriirie ona nie kana wahu ciana cia wahu ikaiga tutiangiaririe icio nicio history iria turenda kumenya Kenyatta ikaraga ate na atumia atano na ngi 10 na ngiria maingi na guku na with concubine ta ngiri imwe icio nicio history iria turenda iria ingithomwo ni ciana citu mugatwira bari ya matifa ni aturuteire Moi tukaiguaga ngumo history iria ingiandikwo mabuku-ini ciana citu igathoma not bullshit cia kindu ta kiria ta karango nonsense ni tunogete ni kuigua ndeto icio haria othe wathie no ukaigua ningire kaga maraya ati mathi koina kundu akirisha rango ni maraya geto no who is this karango ona mundu wakugwetongoro ni gutigwo kiharo ari wika kiri ngui mutheri ona ndaugite na tutikana thi nyamu icio tiga tuiguire Gachagua ni aroka nake ukaguthondekera tesa middle ito nigetha mugithi wiyure tiga turagie no tondu nia nikio igire maroka kurehe maundu matari na faida ona moka maroka gukurania uria makuranagia Bruce Springs ni moka kumaketana nyeko wenyewe tinde to tukaigua down the line na nikio rakora gikuyu muraheo boso karijini kigurirwo nduthi na macini cia kuruga na kina mariko mega na andu muguragirwo jiko to mutwikire ngui jiko nya mungihota kumbanja na ndoro na jiko yakagwo na ndoro na uture yaku mugiko ni mundu wa kuheo jiko 2025 nimeta twi mwaka uriku taraitha muretha twi mwaka uriku oni mwaka wa kuheo tha kiria jiko oni mwaka wa kuheo boso ni mundu ndubati kumuhura bara ya gikuo wa mufosa gorithia githie bunga kuheaga boso bullshit mutumia tocegera kuhurwo bara gakoma wodi kurehere andu boso kacia ahairwo mbeca ni thirikari atungata kiria gino gukorwo akite mathukuru thukuru ya na dirisa ingirie dirisa na thare ciothe ciekirwo mabuku na ite gikuyu-ini gukorwo
niki andu arĩa angĩ makĩheo nduthi maikare wega nyuĩ mũkorwo mũkĩheo mboco tondũ nĩmuoni andũ mũtirĩ hakiri rũcinĩ mũrĩ ũkĩraga kwaria cia karango. Nonsense. Thagiri ya ndoro nĩo maraheirwo mathiũrũrũkaga makĩheagwo thagiri, arĩa angĩ makĩmaheaga mboco. Kũu nĩ kũmũnyarara. Ũyũ nĩ mwaka wa kũrĩa mboco. Nĩkĩo mũrabatara gũcagũraga ciana nini ithomete tondũ angĩreka mathabu moria kompiuta irabatara kũingĩra thukuru. Athuri aya othe akũrũ mathomire tampirata matibataraga gĩthomo, na nĩkĩo arutwo andĩka cudi andũ a standard 3 na Faruku mũndũ wa standard 6 anga 4. Rĩu ine bũrũri harĩa ũhana no mũngĩcagũrana kĩa nini tondũ nĩmaramenya tekinoronjĩ nĩyo ĩthiĩte ũrĩa ĩkũrĩte, tondũ na ciana citũ tũkĩaria nĩtũiguaga igĩtwĩra we mama nyamaza, hey mama you don't know anything, you stop it, stop ya kwaria ndũngero stop tũimire kũu nĩ kwehe indo icio ciothe rĩ ciaumire nginya nduka-inĩ ndio tũgũkũgũrĩra kũ thiĩte gwĩtia kĩndũ. Rĩu nyanjagia kũ imagine arĩa mandĩkĩtwo mbunge matiathomire hĩndĩ ya kompiuta onao, mathomire hĩndĩ ya typewriter. Koguo rĩu acio othe gũtiranindi thirikari ĩcagũrwo cũcũ aya atĩ nĩ women bocagĩrwo gũcagũrwo mũirĩtu wa mbirũ 40 kairĩtu ka mĩaka 30 kĩndũ gathomete kena hakiri, kana nĩ women nĩ akorwo arĩ mũndũ mũnini. Andũ megũikarĩra kompiuta igue scholarship ambe akene ecirie wow ciana cia ng'ane ndĩgwire nĩirahetũkire itũra rĩrĩ kwĩna ciana 10. Mũndũ ũramenya ũrĩa kompiuta akaingĩra kompiuta ya thirikari ihenya akaigue ciana icio irahetũkire na itina na gũthomithia egũcietha kompiuta-inĩ ndaranindi gũthiĩ house to house, we mama akĩhũra thimũ njethera ciana ithatũ cia thĩniĩ me kompiuta-inĩ nĩ mathomire na wamacagi ndũramona kũrĩa mathiĩ. Gũtitũire wana rogu ya gũthiĩ kũhũra mĩrango ngundi ũkĩgũthagũthaga kokoko ũhingũrĩrwo ũrie kĩũria gũtitũire. Nĩkĩo na matirahota gũkinyĩra andũ arĩa o tondũ rĩrĩa aikara thikũ ithatũ inya rĩ akona kompiuta-inĩ kũrĩa igue scholarship ĩraumĩte nĩanjia kuoywo nĩ andũ angĩ rĩ ĩkabidi amĩanĩrĩre agakĩrĩrwo itonga iria mekũnyuaga nacio. Ndangĩhota gũkorwo akinyĩire mwana ũrĩa wa mũthĩni tondũ ndaramenya nginya maũndũ maya me kompiuta-inĩ. Nĩ mũndũ mũkũrũ no wĩ mbunge ya thaa ici ũĩ kompiuta ũrĩa hũthĩragwo. Tũcoke handũ hange no thaa ici ũngĩhota gũikara thĩ na laptop ũrute wĩra nayo tiga Gmail moĩ harĩa arĩa atũmĩrwo message yere mũria mũrutĩre kana PA wake nyandĩkĩra haha no ũrathomire digital wĩ thirikari-inĩ ĩyo no ũthomete gĩthomo kĩa digital tiga metho nao na andũ matakinyĩte 10 rika rĩu gũthiĩ na thimũ. Acio angĩ othe mathomire gĩthomo kĩa hĩndĩ ya kĩrĩa matiathomire na kompiuta. Gũtirĩ ona ũmwe ona ndigwĩciria atĩ nginya email matiũĩ kwandĩka matagĩthomete hĩndĩ ya kwarĩ mongaga mathabu. Thimũ cia rununu thimũ cirokire 2002 2001 2002 nĩguo thimũ cia kũnyita irokire. Andũ matũraga na iria cia nyũmba ingĩ matiarĩ arĩa me thirikari-inĩ. Koguo ke imagine kompiuta iyo kana ũngĩracokire thukuru na mararĩ agi mararĩ biacara-inĩ andũ ingĩ matiũĩ gũthoma no nĩo mothe mwandĩkĩte mũgũcoka mũrie ũũ mũrambure mu thirikari na nĩnyuĩ mwacagũria andũ matarĩ athomu andũ matathomete gĩthomo digital othe mathomire gĩa ibuku na karamu. Tũranindi ciana theru fresh everything fresh kid in office. Andũ othe nĩmaikio nja gũcagũrwo ciana. Mũndũ akĩria mĩaka 45 ndarĩ wĩra akĩria 45 kana heo gĩtĩ o gĩothe tondũ bũrũri ũgũtũra wĩ thutha. Kũranindi andũ athomu to maũndũ mothe nĩ digital me kompiuta-inĩ. Mũndũ taranengera kompiuta yaku ĩra reke tondũ mbica mũno ndingĩoneka kwamba gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ PA wakwa nĩwe ũnjĩkagĩra maũndũ maya na mbeca nĩwe ũcainire milioni 300 nĩciaingĩra akaunti yake no ndoĩ nĩ ciake tondũ mũrandi ndangĩhota gũshare ndeto icio wamũhe na kompiuta. Na nĩkĩo wonaga matihũthĩra kompiuta mbunge mathiaga kũgũyũka makarũa makarumana makĩranaga hũgũka na nguona itina hũgũka na kũu nyone ũrĩa ũhana wĩ nyondo njega we wombĩtwo wega ũgatuka makainũka. Mbunge ya ũmaraya mbunge kĩrabu karũmaindo icio nĩ mbunge iria ciĩtagwo karũmaindo nĩcio icio tondũ tiri ũngĩ mangĩka ndĩ ti athomu ti andũ mangĩkua laptop aikare thĩ nayo aiyũrie form ahote kũmĩcendi kana ona copy and paste matio nĩ ndũ icio nĩ egũtũma gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ kuo nĩ kĩa ibuku na karamu nĩkĩo mathomire na maũndũ mothe me digital andũ megũcoka mage kũmũithia nĩkĩ kana gũteanga indo mũgĩcagũraga andũ matarĩ athomu. Reke akue grupu ĩyo yothe yagĩrĩirwo nĩ gũkua hatirĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ thaa icio batiĩ gũkorwo tũrara nĩ acereirwo te James Orengo angakĩ mwathani oya ona wahota kũgĩra nginya ciana ciake twakũhe na bonus. Mũndũ wothe supportaga waganu wa Ruto mathiĩ makiumaga ona batiĩ kũrara kũngĩhotekeka Ngai no amwambatie o rĩu athiage. Mũndũ wothe ũra support Ruto agĩbatiĩ gũtũra ũguo nĩ marathiĩ ũkera Ngai nĩ thengiũ na ũngĩhota woye nginya mũriũ rũrĩrĩ rwa rũtikanacokere gũtikorwo rwĩ mbunge thirikari ta ĩyo tũtiramĩenda. Mũndũ wothe supportaga Ruto enda kĩendaga Ngai aromuoya
amuikie kuria kwa mwagirire utakire kondo ngithitanga nginya ciana ona meka uru utakire mukiurio ngiurio ni ndu wa andu ta acio. Juma ici apep yes matura merago hingo thiururuka ni sudi ndurona we ndurona mutumia wa irimu wa boy wa ye tagwo ndunganere gwitwo Wanjiru Acege ekirwo ni uri etagwo ati ni Faruku thiururuka ngone wega nake akaiga ati mundurume uria to uiganagiria mundu mukane uria koma nake maita meri cia ndeto cia kwariria cia ndu mathomete ndu mena akiri etija ngiri theri mwacagurite mugato ma bunge cia ndeto ihana ati mathia kiharo kuga na cio ciana ciugage hui mathie makiumaga tesiro hiyo ni kali matiramwiciria acio ne marutire watho ucio wa shuti tukiro maigire ciana cianyu ira tho maguru nio mekwamba kuuma mathiete na kwahotekeka nake muthigaria cemania na mwana wake amurathe maguru mathie akire maigire cigarathagwo maguru twa mahundureire kiu ao marathagwo ario mundu othe we thirikari niyo wake akarathwo maguru ariwe nigetha mamenye meaning ya kurathwo maguru magathi guparalyze ra mbere nonsense. The future of Kenyan kids is being stolen by the politicians. Now it's not funny. It's not funny. Mainstream media fati ukoragwo mukimenya wira wanyu ni gutetera ciana ici. Mudiru na thirikari pio na ithuĩ kuja tukamuforce tukamuteithĩrĩria kugĩrĩria no ti gukuja tugakorwo turaria cia karangu na nyuĩ mũgĩkũrĩa mũraria cia karangu tugakorwo turaria karangu andũ twaragia wa thirikari maũndũ no gũthũka marathuka mĩaka ĩno ĩronete gũthira atarĩ ũndũ mekĩte wĩra wanyu nĩ kugĩrĩria ngui icio na ithuĩ tukamũsupport inyuĩ tondũ inyuĩ mwĩ thĩiniĩ tukamũhe hinya niĩ ndĩ haha kugĩrĩria mũraigua mũkiugĩrĩria na niĩ ngaugĩrĩria tukathi tũmĩrĩirie tũmanĩrĩrie kugĩrĩria no ti kwaragia maũndũ ma andũ matarĩ na mĩtwe mĩega na karangu nĩ kũrĩhwo arĩhirwo atiri agĩthiũrũrũka gũkũ kũhĩtithia andũ ndaiguire akĩaria ta mwana Wanjiru Acege akenete muno akirwo zunguka aterorerwo itina nĩ Faruku nake akauga mũndũrũme ũrĩa ũiganagiria mũndũ mũka nĩ ũrĩa ũthiaga nake maita maya ti ũrĩa ũthiaga nake kamwe nĩ ũrĩa ũkomaga twĩrĩ koguo na ithuĩ thirikari nĩ arute gũikara tũtũ nonsense mũtumia mũgima akĩaria ta kĩrĩgũ hau thimo ũraugire mũndũ mũgima wa mĩaka 80